mwalimi ya kaba, shiahoda za kaba, ni mwatekera. Samuel Wainaina atuweke director wani. Yani heo proposal na seko. Nani yako na funda yangu? Nya wamo ze gotina ziewega, todo mo wajikone anagi yoke hotoge yake, todo totigiona hena ofata wa modu atuweke. Niare hiru, niare mara mwetekera, na makoro mare maita matato mara mego zura guo. Na asoke atuweke ni eko gidio. Izuwe tuweta wajiko turauga atirere. Turauga, tunegerwa mudosio tureda, netodo ni yakete siyeko, itoke netie. Todo atodhodeke ile farafara, aga dhodeke abada, aga soka, aga turumere riaginya. Ona tuwa hata kori ya kioria, dore wa muhore ya zimutu kwa kaga kushokia. Ona wazi factory, niogo kora, ni adhodeke te maudumaku. Mwena inde wabesa na guono, turora giruwa wega, todo kwa tutirora giruwa wega. Netogere na zena, goro, na tutigyo kogwa tokete, tuteko mweda. Ogo dira hoya zirikarito. Tidekane na ohoro todo gezura noge kegetina ziwega ona hanini netodo wajikone anafatara aneyo kihotoge yake netodo mwigi ose wadhi ogo kete haha ogo kete ni odo wake na koto tiko mwedete neko ino katoge ke ino kide tuge totigo zura na na mwzuri odoge ziego wake agoso nore mwzuri oginya wena zeno na wakoro wala ane anagagari yake ega tuwala mwodo zifitari mwzuri oyo farafara izwe gitore hatu miyato tigo wana ikabo ni ajala gima majira hime maito kuogu ogotile hede kogeo katotu weka tuwaka kwa mwzura na ifate sito eno ne haki ito na dogero wakore ogo zigo zura na eno ni haki ito na nituramenya wega to amuthura ithu na tugutaitheka thaisi turaria ni undu uria saitu wina mathina na nitura na farafara guthuka na nituramenya wega to amuthura ithu na tugutana kuoguo eto ni haki ito na wana twaga kuni haki ito ithu tutigutua masani tondu ithu ni ithu tuhandite masani ni tani ni ndihandire masani makwa kumenjera kamenjera na nginya gucahithia kingiothe na riu nituraimo haki ito ithu turaria atiri ta uhuru wa Kenyatta atoteithio gwara atoteithetie muthuri uyu aingira indirect tondu ithu ni twamuingeria na gutire hende kungituika atiraini twararaini twa 40 adu acio the tucoke adu aria ma 40 matinakinyia na riu tutigwathwo ni acio ithue wona marega ona wona marega kuingira tutigutua cai twiraia nie njetagwo na umwe wa irimo wa mbugua na riu ndi mukuru ndi na miaka 90 ndirathi miaka 90 ndanjukire tene ni undu wa mwana ucio uria tuteithagia na ndathuirira na maguru itekuhota na arandihira ngari na riu riria ndacoka kuigua ati na tuma ingi muno na twamuthura twatuika ndekurehwo kuria gwitu atuteithagie ona nie ni ndaitari ithori ndona uria turi aingi biu biu na tanie mukuru uguo na itekuhota nyumire o mucii ona itekuhota thuwireire kuingatwo ndaingatirwo ndarizainire ngithiĩ ciaca na ndagithiĩ uria gwagithiire riu thutha wa gwikaikara famasi nio mangurire mucii nio ndirendaga marangora maranjira njoke tondu nimona riu kaida gakwa ni gakinyu gakumatwara Kanani nikindirokaga thurwo tucoke twike marekebishe mucii marendekana na nguthaithe ngwire atiriri nii ndende aria moe ni moyo na reme kuona riu haha ngeria I was a big enemy of KTDA neither to with again now and there was once upon a time KTDA atulita tukobe rodi rwa million 80 and I called a special audit na kwacho kile kutwika the factory and actually dege ko babesha in excess of 120 million riwa ikoroni ndi hata kurwira indo cia muingi na ni ndirone kana ndirarwira ri ni I'm not pro KTDA nie tutigigurania nao na nie ndiroka atweke reforms na ndo mareka na farmers yakwa maranyenda na ndikiri muthomu na guo urakio na ngeria ona tadi ta ngukiremwe ni gutongoria mundu wani ndaga kwa na usubu ni wa mbere heba ndo mumbu tukumenya nduke ya mbere agirwa andu magirwa kumenya ati watho I mean mugambo wa muingi ni guo mugambo wa ngai kwoguo twaga kwa ndaga kwa ndirirwo andu wa kabru ni mekumenya na maibu kihotokeo na ni tuwe ugo tuwe ndi wa thirikari na tiguo ona wa wedi wa muheshimiwa munya rira ugire ndu mathuranu no ri mundu agegera agere kangaru whatever na ni jo tutigihe thirikari ati mate tuti thirikari eko guo no ni turahoya thirikari irore and especially hoda na bumunya arore uhoro uyu tondu haha hena ndu wa thi utagireere na farmers ni mararira riu acio tondu mathuru ucio wa githuru tondu ndi ndu marakio ni mathura ri ari athagari miari tondu guo ni ndi na ndu ingi muno I had three times their combined figure the me are thaga a are taga micemanio a are rutaga wira na pharmacy ari mara kari muno tondu ni ndiro yete kihoto no kiunuo muthenya fari gicikiroreirwo and especially the president yaroiga andu ni mateithio pharmacy mathure mundu wao
ona munya rirari mushamanio waiyo rirari guku na Europe na aria marathuriro araugire he has no problem na mundu ona okoro ari as long as mwige farmers maramwenda and wake ona maranyenda ati andu acio mathurwo enyewe ona mangiruga ma ona kwira cia combine tige kinyanuthi aciako yes